Hey, kabisa Wadede Africa Entertainment murega rucine. Yes. Karibuni sana. Yes. Sio njamba njithi. Ni njama. Eh. Ni ĩtagwo njama. Ni ĩtagwo njama. Yũkĩte wega mũno. Njama ya mbeũ njithi. Eh. Nĩ maroneka no nĩ magĩtukanĩte. Eh. Amwe nĩ maikangĩte tũmatukũ. Na amwe nĩ njamba njithi. Nĩ tũkũmamenya makĩria tondũ marĩ gũkũ nginya thaa 3. Ũguo no tũrĩmahe ihinda rĩa kũmamenya o mũndũ rita rĩake. Karibuni sana. Nĩ anjoya. Eh, nĩ ona nĩ anjoya kwana te kama gũtirĩ na ũru Njoroge ũhoro waku. Ndirĩ na ũru. Yes. Nĩ kũroka. Wĩrĩga-inĩ o ira. Nĩguo. Ndinacoka kuonana rĩngĩ. Na ngwĩciria rĩu tũkwenda tũgagĩkoragwo na handũ tũgũikara thĩ. Twaumĩra. Ĩĩ, no iguire tiga ndirĩ hakwa. Ĩĩ. Nĩ ngwenda kũgĩa hakwa. Nĩguo. Ĩĩ, ngwenda tũgĩikare handũ tũgagĩthiĩ tũgakĩonana. Nĩ ngũkuonia rĩrĩ. Nĩ ngũkuonia kũrĩa indo itigarĩire. No mũno mũno ndaikia maitho rĩ, ndĩrona hakuhĩ na Nairobi rĩ, kũrĩa indo citigarĩire nĩ kũrĩa mĩena ya Ruiru, mĩena ya Ruai, na mĩena ĩno ĩgwĩtwo ya Kamĩtĩ Kona. Mĩena ĩyo ũguo rĩ, ĩ hakuhĩ na Nairobi harĩa ũrĩhotaga gwĩka atĩ no ũgoka. Nĩ kũndũ gwĩtwo Kamĩtĩ Kona, kũndũ gũgwĩtwo Ruiru na kũndũ gũgwĩtwo Ruai. Kũu guothe no tũcere na tũtingĩkĩaga nĩ atĩa. Aini acio aitũ a mũthenya wa ũmũthĩ hena andũ aingĩ mũno ndona matũma SMS makoiga nĩ makenio nĩo, nĩ maigua moyo mũno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, na nĩkĩo ũrĩ kuona twĩna andũ acio ũkamenya ũmũthĩ tũkoragwo tũkĩrora ũndũire witũ o wa gatatũ tũkoragwo tũkĩrora ũndũire wa Mũgĩkũyũ. Na mũthenya ũmũthĩ ndĩrona tũkorwo na mũthuri ũrĩa twĩtaga Guka wa Inooro kabisa, etagwo Moses wa Weru. Twarĩ nake kiumia kĩu gĩathirire na tũkĩanjĩrĩria kwenjera, tũkĩenda kũrora kĩrĩro kĩa arũi a Mau Mau na makĩria, na tũkĩanjĩrĩria hanini rĩu koguo ũmũthĩ nĩtũkũrĩkĩrĩria ndereti ĩyo yake na ya ũhoro wa kĩrĩro kĩa Mau Mau. Andũ arĩa marũire wĩyathi ingĩ nĩ matiganĩirio Kamau, aingĩ no gũkaya marakaya, aingĩ njugaga atĩ maigagĩrĩrwo kara ihiga-inĩ gakahũrwo na gĩbũi gabebetherũ, kana ndangiuga kũrĩa ndangĩranĩra kũrĩa mũnyũ rĩ. Nĩguo nĩ marĩire thĩna mũingĩ mũno na matirĩ mahota kũrũmbũiyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ thirikari iria ciothe cianakorwo kuo o kuma hĩndĩ ya wĩyathi. Nĩ ũndũ ũcio mũthuri ũcio nĩ oka tũtarĩrie nĩgetha tũtaũkĩrwo wega makaya ma andũ acio. No ũngĩgacemania na mũndũ mũkũrũ Njoroge reke ngwĩre, wone arathiĩ inamĩrĩire ũguo ti kwenda, nĩ mbara ĩrĩa ahũrirwo. Wakora ena thĩna, ũngĩkorwo na kĩndũ ũngĩmũteithia, mũteithia nakĩo. Akorwo nĩ o kĩrĩa gĩothe angĩkorwo agĩbatara na wĩna kĩo na Ngai nĩ akũhete, heana, tondũ kũheana rĩ nĩwe nĩkĩ kĩrathi. Yes. Kabisa ndĩrona thĩinĩ wa ndereti ya ũteti rĩ, ũrandwara kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Nyandũma. Nyandũma ndĩkĩrĩ kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo nĩ Kiambu, nĩ kaunti ya Kiambu. Nĩ kaunti ya Kiambu, itũra rĩa Rari, Rari constituency, Kiambu county. No ũroka kuma aretwo Mbũrũ Gĩtiha, ũyũ nĩ mheshimiwa Mbũrũ Gĩtiha, ũyũ nĩ MCA wa Nyandũma. Mũko mũkĩrora kama kawaida we mũthenya wa gatatũ ũtongoria na ũteti wa matũra-inĩ. Nĩguo. Mwĩroreri witũ o harĩa ũrĩ, tũgakũnyita ũgeni tabarĩra itũ ya Inooro rũcinĩ, na tũgakwĩra no ũthiĩ na mbere kwaranĩria na ithuĩ. Ndĩrona nĩtũmĩte SMS, namba itũ ya SMS nĩ 22488. Reke twaranĩrie ũguo ndakwĩra Kamau kana gũtarĩria wega, tũkorwo tũkĩrora ũhoro wa kĩrĩro kĩa Mau Mau kana andũ acio marũire wĩyathi. Reke tũtwarie na MCA waku we ũikaraga kũrĩa mwena wa Nyandũma, na ũngĩkorwo na kĩũria gĩothe kĩgiĩ weteti